Uingi uyu wa mai rũĩ-inĩ rwa Athi utigite aikari a Ngũriba mwena wa Thika na Ihoru riekurwo ni andu marendete. Muthenya wa keri kiumia giki niguo gataru karia anake atandatu makiraga nako rũĩ rũrũ gatonyereire mai-inĩ na eri tu no mahotire gwithara. So tunaendaga ni kitu ya kawaida, tumezoea, tunaenda tunavukisha watu, wanarudi jioni wakienda kutafuta pesa zao pia. Lakini sasa hiyo siku maji ikakuwa mingi ghafla. Sasa ikabidi boti imepigwa ikaenda na maji, sasa wale wakazama. Paul Nduba na Bernard Mugo nio mahonokire mutino-ini uyu. Mugo akiuga thutha wao kugia na mutino o mundu etharire na njira ciake, no ni ageririe guteithiriria umwe wao uritu wa mai ukimatigithukania na akihota kumira e wiki. Ngitubira ngithi gukinya rutere-ini rwa rũĩ, ngirora thutha, ngihugura thutha, ngiona ũmwe witũ ũrĩa tuma nake ri ni aranyua mai. Riu nie ngimucokera, ndamucokera nake niguo akinyitire uru, akinyita na maguru, njohero na moko haha. Riu hau niho twambirie kunyua mai nake na ni twathereririo ni mai mau. No riu riria twathire tugithererio handu haraihu no handu twakinyire tukiigua mai ni makate, ni magia na speed nene. Riu hau niho ndaiguire rimwe andekia. Aikari a itura riri makoretwo makiroka rũĩ-inĩ rũrũ, aria moe gwitubira makirutira gwetha arata ao, nao aria angi meroreire kuma haraya, ona gutuika uritu wa mai maria maihurite rũĩ-inĩ nduramareka maithiranie mihang'o ino na thayu. Riu tungiuria ona okorwo no honeke uteithio guki andu mena uwezo wa kuhota kurumirira rũĩ, marumirire tuhota kuona anake acio. Activities ciothe iria cirathi na mbere rũĩ rũu, okorwo ni kwenja muthanga, okorwo ni gutega, okorwo ni gukiria andu na gataru, twambe turugamie maundu mau mothe, tondu moyo nduiganaine na mbeca. Ona gwa kwina mathina twambe turugamie wira ucio wothe, twambe turikie uguo. Gukinyeria riu meri iri no yonekanite, aikari magithie na mbere na kunyitanira na thirikari ya kaunti ya Kiambu gwetha meri iri itigarite kieha na maithori ikigumira endwa aria marakwiriire mai-ini maya na kuoneka kwa meri yao no kiambiriria tu. Aikari ni morite thirikari ya Kiambu imakire ndaraca rũĩ-inĩ rũrũ kuona o hindi kwagia na muiyuro makoragwo makurirwo maitho ni gikuũ. Magerie juu chini tuhote gwaka ndaraca ino ĩ haha ya connect mwena wa Ngũriba na mwena wa Kayata, tondu hatari na ndaraca iyo tuturitwo nite mafu maya o ihinda ria mbura. Uyu tiguo mutino wa mbere kuonekana rũĩ-inĩ rũrũ, kuona andu aya mari mihang'o-ini ya gwetha endwa ao ni marahithukirie mwiri ungi wa muiritu uria utari uratamburikana. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.